Thikũ ĩmwe thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kũhithũria ũrĩa makoretwo magĩetha gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri William Ruto hatarĩ umithio, rĩu president nĩaugĩte nĩeharĩirie kunanĩra njung'wa na rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ hamwe na rũhonge rwa bunge. Mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũkwaragio hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Nandi onekire gũcokia mĩario ya mũcirithania mũnene Martha Koome mũthenya wa ira, akĩũria kũgĩe na mĩario handũ-inĩ ha mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyitwo kũhorohia ndũgamano ĩno. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩega harĩ gũtheria rũhonge rwa magoti kumana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũmwe no ũhotithie kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra magoti kũhotomia tabarĩra cia thirikari itanya-inĩ rĩa kwĩguna marĩ kĩũmbe. The conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation, so that we can deal with a monster that is destroying our country. We are going to have that conversation. We are going to have a conversation about the people who want the status quo in our housing program. The people who want citizens to continue paying rent in their estates. That's why they are sabotaging this housing program, because it is going to create more home owners and more Kenyans. Even mama mboga na bodaboda watakuwa na nafasi ya kuwa na nyumba katika Kenya hii. Igũrũ rĩa maya, president nĩahinyĩrĩirie atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na mĩbango ya thirikari harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi, ũheani wa ũrigitani wa thogora mũbacĩrĩre mũgarũ na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩathanire ciambe irũgamio nginya cira ũrĩa wandĩkithĩtio ũtuithanio. Mũthenya wa rũciũ arĩguo mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majudges bado hawajamalizia, na ametuuliza tupeleke zingine. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka, amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Na sisi wote tunakubaliana ya kuwa kuna ufisadi. Atongoria matiganĩte arĩa mauma icera-inĩ rĩrĩ na manyitire mbaru mũrũgamo ũyũ wa mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa mathingatire Koome gũtigĩrĩra macira mothe mandĩkithĩtio megiĩ majaji ungumania nĩ matuithanio na ihenya nĩguo gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ na magoti. Big up Nandi, chamge. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama. Hebu munisalimie hivi.